Rĩu Njeri wa Muigai nĩ arĩkĩtie kwaria igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa Betty Bayo. As everyone else was sending their condolences na kuonania kĩmako kĩao, Njeri wa Muigai remained silent. No rĩu nĩ hĩndĩ arĩkĩtie kwĩyumĩria na gũtarĩria why she was silent, na oho akĩ-address ndeto Yatiga a Kenya makĩenda gũitĩkwo nĩ maithori. Na nĩtũgũkorwo tũkĩrora what she has shared and what has happened. No bũrũri kĩanja na ũndũ ũratigire a Kenya na mourners rĩrĩ maritũhĩirwo mũno nĩ gĩkuũ kĩa Betty Bayo, makĩgĩa na ihinda rĩa gũkena na gũcanjamũka o hanini. Na this was at Blue Springs during Betty Bayo's ongoing meetings. Nĩ kũragĩrĩre na ũndũ wa mwanya mũno, na ũndũ aingĩ materĩgĩrĩire atĩ nĩ gũkorwo ũkĩhanĩka mũthenya wa ira kana waira. Karango and Triza for the very first time nĩ marakorirwo magĩcemania ũthiũ kwa ũthiũ na ona nginya kwaranĩria and even laughed together. And this was during the fundraising that was held yesterday ya gũcangĩra Betty Bayo's burial preparations. Na Triza arakorwo ũmwe wa andũ arĩa mareyumĩririe to give her share of contribution, na Karango arĩ ũrakĩrĩ MC aragĩkorwo nĩ aramũkĩrire Triza kũrĩa aramũ-introduce na njĩra ĩrakenereirwo mũno. Na immediately Kenyans and the mourners who are present so that it's Triza and Karango on stage maranjia kugĩrĩria na kũmakenerera. And that's when Karango went ahead to introduce Triza ta the mother of his 3 kids. Oguo tu atena maũndũ maingĩ, na oho akiuga nĩ mũrata wake kũrĩa ararigĩrĩria na kũra kĩrathimithia Triza for showing up to support Betty Bayo warĩguo kũrahanĩkire. A great friend of mine, brother of my Ricky, I can offer her 10,000. It's going to a family to the best. Thank you. Na rũkũrĩ Njeri wa Muigai nĩ arĩkĩtie kwaria na akĩaria na njĩra ĩratigire a Kenya mahotekete. Kũrĩa wa mbere nĩ augĩte all is not well, na agĩkiuga ma ũndũ ũngĩkorwo ũrarĩ mũbango wa Ngai mũno makĩria akĩ-address ndeto ya ciana cia Betty Bayo, where she has reflected on the kind of bond Betty Bayo had with her children. Na rĩu akĩyũria ma what will happen, that's the kind of gap that can never be filled again. Na akiuga arakirĩte agĩciria ma ciana ici all along ndarakoretwo arekereirie ndũmĩrĩri any with regards to Betty Bayo's sudden death, and it's because of how disturbing it is when she thinks of the children. Gimuku, she has shared this akiuga, it's in my nature not to speak when I'm deeply hurting. That's why I have not posted anything since the demise of this girl. It has been very hard for me to say a word or even type RIP. I've been thinking of the love and bond I have with my kids, and I can't imagine the gap Betty has left. This pain is unbearable. I don't think it was the plan of God for any parent to leave their kids when they are still young, vulnerable, and need them the most. I still don't want to say that it's well because it is not. No, it's not well. Haki Betty oye. Arĩguo Njeri wa Muigai arĩkĩtie gũcakaya Betty Bayo na agĩkiuga aca hati arĩa heragwo it is okay, no it is not well at all. Na akĩnyitanĩra na a Kenya harĩ kũririkana ciana cia Betty Bayo ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ mũno.